Garali na jokani riliko leto igu meira makani da matiga nite. Siuma nite na ukuroku wa utoga, ulia uwe igirete ato gori ya mwe. Ni adu kwa kore gira iti. Na adu makao kwa batekura ginya githura no. No horo wigi wakidu geta kwa horo apia, property. Adu igio na matiru wa gira kedu mara amenya. Maru wa gira kedu geta kwa misunderstanding. Kwa wako menyana, kumenyana kie maru ora niya. Ono gemeta au mori ya murora ni yake, muda agiota kwea na kirea mora na gia. Kukwe gima hoya nereiri, masik, spiritual guidance. Ni matia niri ya muhu ate, ni manyita ni itana kanida wa IPCL. Makiuga, onewo igua no magita na mudhikavu, Frederick Wangobe, no gotikole tu na agrimiti ya kunyita na. Hivyo ni togete dogo, nene muno, na kibishop, Wangobe, ona hamwe na duake, tugite ndugu no tutire turakinya handu ha kunyitana ati twitwa riu turi kanitha umwe na ithu twina handshake spiritual ya kuhota guthie na mbere kuria tarananagiria riu tukahota kwaraniria no tikugwa ati wa kenyumba yaku momore ati rigetha uthie kwa muru wa nyukwa riu hau no andu matie kwa thagiru kirathi kirwa ati kiranyitano ne mundu aikare gwake nonga gwaikare gwake kwagya kiru ya kuria normal makarianira no horo wa macira ri macira matai na kiene ri macira macio makoma matari kuo mweni wake muthikavu ngobe ari kiungano ni kya tumia ya IPCK mweno rocio wanyiri nyunaneti ya mwihoko munene wake ni wa IPCK kunyita na tauria wa atari ya ukavire 90% ya maundu maria twendaga gwika ni twikite kogo tutigetie o kaundu kanini muno like 1% negeza tutagave kanitha wa IPCA tu ihamwe ni mahinyireirie mishie kugia na uiguano kuria murugamiri watumia kanitha ni wa IPCK ahujeti yesia do kwenyi hanagiria thini wa mishie tumia wothe ri ne ngigo muthuri we kiongo makiria menyi hanirie na mathikanire matige kuigananirie mundu ndakehure githuri uria wagia no hoti gukira uri ongi ayuki ucio ngi Mari tiyo, marikiyo gano iniki ya tumia kanithani wa IPCK, kaunteini ya nyiri.